Urimi wa waru na mboga niguo ukoragwo wikiriirwo na njira nene kaunti-ini ya Nyandarua kumana na riera riega riria riagagirira mimera ino na kuhe arimi magetha mega mangirahirwo. No kumana na guthuka gwa barabara, irio cia arimi icokaga guthukira migunda-ini yao, kuona aguri matihotaga gwikinyia kuo, undu uria ucungagiriria thithino ya arimi kurira thi ona thengia wa minoga mingi. Giki nikio gitumi kia John Ndegwa na Njoroge aria ni arimi kaunti-ini ino kugarurira urimi wao na kwambiriria kurima miti ya mirangi iria maugite ndikoretwo ikimatwara na njira njuru. Kahanda waru ukahuthira mbia nyingi, ugakora waru ni hire riria tanahea ugakora uragurirwo raithi nginya ukona ndungiona mbia cia gucokia waru uyu. Kuringana na Njoroge, uyu ni urimi wa mwanya kuona nduri minoga mingi na uri na umithio munene ukiringithanio na urimi uria mararimaga hau kabere, akiuga ni ari na kanya ga kuhanda mimera ingi gatagati ka mirangi ino. Mirangi ndiri mwira mwingi ta waru, no kwenja irima ria futi 2 guthie na thi na futi 2 guthie square ugekira murangi waku. Makara ma mirangi ni maheaga mathaa 4 nginya 6 ukira ma miti ino ingi. Kuringana na gavana wa kaunti ino Francis Kimemia, mirangi niri thoko njega na uguo akahinyiriria arimi kuhimbiria urimi uyu tori ungi. Na ni cash crop njega thiini wa kaunti ino itu, ona akwi igukorwo na mbeca njega utoria waru ciana wina eka imwe na irahandwo mirangi 250 ni kuhota thutha wa miaka 3 miaka 4 miaka 5 gikinya ni kuhota gukorwo ukiona o mwaka 400,000. Oho gavana augite maratanya arimi 6,000 niguo kuguciriria aigithia, undu uria ukuhotithia gwaka kiganda gia guthondeka indo itiganite cia mirangi, akiuga kwa ihinda riri no arimi 300 meyandikithitie. Thoko yao ni kurakwo kiganda thakanithio already, na fine kurakwo kiganda no na ithuĩ Nyandarua turenda kugie na kiganda gitu thiini wa Nyandarua county. Fona uguo kwa rita riri no mendie ja county ya Nyandarua. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.